Otadie legona yomenye Uniki mundu Omunyoke mundu Josiega Yarutavira Uniki mundu Omunyoke mundu Josiega Yarutavira Kuruta wira muthenya wa Sunday na kemondo umunywo gitikiruta uguo no nginya kimunywo no tikuga inyo muraruta wira muri kimundu ni kurarigana ni kimundu kiriku of course muini ucio akeina ri aragi uhoro wa kimundu gikorogo thiini wa mundu ugakoraga kwina we nwe Martin no we kimundu kingi ugwetereire Martin arie no kimundu gikamuhuthira tondu riu mundu ucio ahuthurire kimundu kiu aragia maria kwenda nikio gukora mundu ucio ena roho muru thiini wake yes ona ndacubure ana ndamenyekanaga muthenya wa Sunday muthenya wa Sunday ndamenyekanaga no hathie kwa Sunday kwa mundu rucini etwe ndarenda cai na thina mucene na riria cai woka ri njikirira kanyuthunu wa gatubia ekirwo kaiga njihuriria kena cama yani kimundu kiu gitiganagĩra ona na nikio thiini wake gituraga kihana uguo kabisa riu kimundu uragwo umunywo biu kehurukio Ningiri kire gatumaga muno anyite muthenya wa Sunday ri aragiriria uhoro wa uthingu wa nguo Sunday ni kuri andu makorogo magemete muno akwira na ukimona ginya nyumba-ini ya Ngai ri maturitie marue ndungimetigithi na kurira no mithenya ene ngi na kuhura mabati muthenya ndo ekene me Facebook makirumana ona tigo mithenya yo urohetia ndagika imwe woe kibeti ona muthenya ndo ekene me meci andu magithukia aya mithenya no o acio aya thaa ici nduthie kanitha aya umakorera maririre na makihura mabati pa ona magithiomaga ni wega kuma Monday nginya Sunday ukoro o uri uri oe wa Ngai tiga ukoragwo na kimundu muthenya wa Monday Tuesday ati wendu endaga kuona Martin kuma Monday muthenya wa Sunday niguo retwo muhonoki haria kimundu uragwo umunywo biu weherie magego mau mothe munyo magego na muini wale mwigere umunywo magego umunywo magego meya mothe Jesu witu niguo gwitikire umunywo magego omunyo magego meya mothe Jesu witu niguo gwitikire munyo magego ma juko magego ma oiru magego ma kedia kwa bega ni tota kuria mathaa ndahota kwaria muno kemunyo ndagika ithire na rero muhunjia ni yarereirie wega kumunywo asanti guku ne gwa Kameme TV muthingi wa muthenya wa Sunday mweri 2 Julai tukigoca Ngai tukimwambararia nawe wi hare uri message yaku ndiramukira kwi namba ya 21182 kuria wothe ragitwirorera message yaku ndiramyamukira county yothe uri ona meja ya bururi ndiramukira message nie Getwo Martin wa Janet na riu ningwiraga ona
wewe shabiki yakwa wewe ndete kigoco giki wewe ndete tabarira ino nayo mihoyagira wewe ugaga ni wendaga tabarira ino ithii na mbere na gukura ati muthenya wa Sunday ugagituonaga haha ngaku request thiini wa thimu-ini yaku ugekira rwimbo rwa Martin wa Janet itago support ministry no ya kigoco giki uga support wega nigetha nani ngaiguaga ni ndina mafans na kuguo jade na andu manyitagirira ndirajo manyendete na no guthi thiini wa thimu-ini yaku ukahihinya *811 335# akorwo wi shabiki ya Martin wa Janet ni wendete kigoco giki gacerwo wa plus reke arata aku makuhurira thimu makaigwa rwimbo ruru kiina thiini wa thimu-ini yaku *811 335# *811 335# na andu 10 ithaa riri andu 10 andu 10 ithaa riri ni megukomborwo o mundu ciringi 1,000 uguo ni kuga we gwikira rugambi ruru wekira na ihenya ucoke wike kwi namba ya 0723328846 wekira rugambi ruru ihenya ucoke wike kwi namba ya 0723328846 ni ukwamukira ciringi 1,000 tageria munyaka uyu wa 1,000 na gwikira rugambi ruru wa Martin wa Janet gakorwo na ihinda riega muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa mwathani tukarehwo motungata we akuita muromo-ini riu no wigwatire rwimbo ruru rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku urabatara kuoya thimu yaku uhinye *811 335#. Oya thimu yaku hinya *811 335#. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet ihinda riega rwita skiza ya thimu yaku Asante sana wewe gwikira rugambi ru ukuhinya thimu yaku *811 335# ukuhinya thimu yaku *811 335# ukoroge support ministry no ya Martin wa Janet arata kuma kuhurira makaigwa rugambi ru rukiina thiini wa thimu-ini yaku na ujikiria message yo kwi namba ya 0723328846 ni Martin wa Janet gukombora ciringi 1,000 andu 10 ithaa riri aria megwikira ihenya ni tukumakombora kiheo gia ciringi 1,000 thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri tutigitie ndagika 20 na cigana na nigetha tunengereria muhotani wa ciringi 300 tuturikitie ndagika nini muno na tunengereria muhotani wa 300 tukigeria munyaka we baby namba ya 919155 tugeria munyaka uyu wa ciringi 300 we baby namba ya 919155 ndogeria munyaka ucio nogeria munyaka wa bonus ya ciringi 20 nigetha ndagika icio itigarite cia ndungata ya Ngai ndagika 10 na kindu iguciguthi 18 ndagika 20 we mukira kiugo kia Ngai haha nani ndomero wita muhotani wa ciringi 300 na ndomohero andu aria othe megwikira ciringi kana aria mekuheo ciringi 20 ita bonathi umuthi gatikana muno gukona ndungata ya Ngai nie njuga ndarehe mutungatiri haha no akore mugeni thiini wa kigongona-ini giki no horo wa Ngai ti mugeni andu akuria gwitagwo ni gatundu Kamwangi kuria Kamwangi wabatite uguo wabatire na kumatura mu matiganete gwo Kamwangi ona uthie Kamwangi ni ukuringa mukiro uri ungi Mangu uthie uguo hiringe nginya kuu guothe matura mu marigiceirie mau marigiceirie mwena wa Gatundu kuu guothe tugatikana muno gukona ndungata ya Ngai haha igienda itambura na ritwa riake wega na kanitha uria hunjagia acokia turehera ki thiini wa tabariri no karibu sana mutumishi wa Mungu ongererwo ringi aya ngoja kidogo dakika cigana na microphone iyo ithondekwo tuharakicirwo tafadhali tondu wa time na mahinda uria mahana tuti na ihinda ona hanini thank you reke arorerwo microphone getha ukorwo kimuigwa nayo nyandikire message na hau njeka no rake muigwa wega na ndikiyo kana riu microphone ni yoka wega mutungaji
Maretwa makwa njĩtagwo Pastor Jimo wa Wairimu. Yes. Kuma Kamwangi Town. Hujagia na kanitha wa Wonders Tabernacle Church. Rungu rwa our dad Reverend Victor Gabriel Ng'ang'a. Amen. Tukoragwo kũrĩa Ruiru. Na nĩndoka mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩndĩ na rũigu mama ya kiugo kĩa Ngai. Ndagĩka iria twĩ nacio nĩcio njega cia kũigua kiugo kĩu. Kĩu wĩna kĩo mama na rũigu. Nĩkĩo tũgweterera na tũigue atĩ kũrĩa Kamwangi-rĩ kwĩna ndungata yumĩte kuo. Karibu sana. Asante sana mwĩndoreri. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhunjĩria ngwĩre ndũkũrĩra rĩngĩ. Ona korwo maithori nĩ maingĩ, ona korwo nĩ ũrĩrĩte, nĩ kũrĩ na ũmwe ũgiragia maithori. Na ndĩrenda kwamba tũhoe, njoke thome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 5. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa mĩaraho ya ũmũthĩ. Andũ arĩa othe mathikĩrĩirie kiugo gĩkĩ, ndahoya Jehova Ngai kĩmahonie, ũrĩa ũrarĩra atige kũrĩra, ũrĩa ũhinyĩrĩirio arekererio. Wega wa Ngai ũkinyĩrĩre andũ aya na ũkinyĩrĩre bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndetia presence yaku na ndetia ũhoti waku ũtwaranĩre hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amina. Amen, amen. Kũguũrĩrio nĩ 5. Nĩ 5. No ngĩkorwo wĩna Biblia ya Gĩkũyũ no ũthomere. Rĩu haha ndirĩ nayo tondũ na kĩndũ ndĩra monitor gũkũ. Okay. Thome ĩyo yaku. Thome ĩno. Raiga atĩrĩrĩ. And I saw in the right hand of him that sat on the throne a book written within on the backside, sealed with the 7 seals. And I saw a strong angel proclaiming with a loud voice, who is worthy to open the book and to loose the seal thereof. And no man in heaven failed to open the book and to loose the 7 seal thereof. Bwana asifiwe. Amen. Ndĩrenda gũkwarĩria mũndũ wa Ngai ngwĩre ndũkũrĩra rĩngĩ. Ona korwo nĩ ũrĩrĩte, nĩ kũrĩ na ũmwe ũgiragia maithori. Kiugo kĩa Ngai kĩo twathoma twaigua na tene igũrũ Johana aguũrĩrio na onio gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, na ũndũ ũrĩa kũrĩ igũrũ matu-inĩ rĩ gũtũraga gũthaithanagwo, gũtũraga gũthathayagwo. Maandĩko moigaga gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa Ngai kĩa ũnene nĩ kĩrigicĩirio nĩ athuri 24 arĩa maturũraga thũmbĩ ciao makoiga gũthera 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 nĩwe. No mũthenya ũyũ wa mĩthenya Biblia yarĩtie gũkĩgĩa scenario. Praise the name of the Lord. Andũ aya nĩ gũthaithana mathaithaga Ngai, nĩ kũmũturĩria mamũturagĩria ndu, no rĩrĩa maturagia rĩ gũkĩgĩa ũndũ ũtarĩ wonekana. Gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene gũkĩonekana ibuku rĩandĩkĩtwo igũrũ na thĩinĩ na rĩkekĩrwo mĩhũri, na gũtirĩ mũndũ wĩ kũu igũrũ matu-inĩ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ ũngĩarorire ibuku rĩrĩa kana arĩkuhĩrĩrie. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩrĩa Johana acũthagĩrĩria akĩanjia kũrĩra, na rĩrĩa arĩraga Biblia ĩroiga ũndũ ũmwe, gũkiuma mũthuri ũmwe gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa anene arĩa mathaithaga Ngai makĩra Johana, Johana ndũkarĩre tondũ nĩ kuonekanĩte ũmwe wa mũhĩrĩga wa Juda ũrĩa kũhingũra ibuku na methore tũtembe 7. Ndoka gũkwarĩria mũndũ wa Ngai, nĩ ũrarĩra nĩ family, nĩ ũrarĩra nĩ biacara, nĩ ũrarĩra nĩ mũtũrĩre, nĩ kuonekanĩte ũmwe ũrĩa wagĩrĩire, nĩ kuonekanĩte ũmwe wa mũhĩrĩga wa Juda, nake nĩokĩte nĩguo kũhingũrĩra ibuku destiny yaku. Ona korwo nĩ yahingirwo mũtũrĩre waku nĩ wagira wa kũhingũra, nĩ kũrĩ na ũmwe ũhingũraga, nĩ kũrĩ na ũmwe ũrĩ na safi, nĩ kũrĩ na ũmwe ũrĩ na kĩhoto gĩa kũhingũra mũtũrĩre waku. Tiga kũrĩra rĩngĩ, nĩ ũrarĩra nĩ ciana, nĩ ũrarĩra nĩ mũtũrĩre, nĩ ũrarĩra nĩ maũndũ. Ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ ndũkũrĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa Johana onire maũndũ maya rĩ,
Mandĩko moigaga igũrũ nĩ gũkira gwakirĩte na mũtũrĩre wa mũndũ kwĩhĩndio kiraga wa Janet na ũkona gũtirĩ wa gũkuma na mbere ũkona gũtirĩ wa gũgũteithia ũkarigagwo warogirwo nũ no nakorwo nĩ warogirwo nĩ kũrĩ ũmwe ũrorogetwo nĩ kũrĩ ũmwe ũrehaga hanja nĩ kũrĩ ũmwe ũrehaga gĩtũmi na gĩtũmi gĩake kĩehanda nĩ gĩtũraga tene na tene. Maũndũ matatũ marĩa magiragia mũndũ arĩre. Haleluya. Ũndũ wa mbere nĩ ibuku-inĩ rĩa Petũrũ. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, kuona twĩna ciĩranĩro ici rĩ nĩkĩo tũtakĩũragwo nĩ hinya. Rĩrĩa mũndũ ararĩra ũndũ wa mbere akoragwo orĩtwo nĩ hinya agate mwĩhoko gũkaga mũndũ ũngĩrũgama nawe gũkaga njĩra no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ona rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko we nĩ aheanaga mwĩhoko na nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake nĩkĩo tũtoragwo nĩ hinya. Johana akĩrwo tiga kũrĩra nĩ kuonekanĩte ũmwe wa mũhĩrĩga wa Juda ũrĩa kũhingũra ibuku rĩrĩ. Ndĩrenda gũkwĩra tondũ wa ciĩranĩro ici ndukorwo nĩ hinya nĩ kuonekanĩte na ũmwe ũrĩa wĩna rũciũ rwaku. Ayubu akĩaria ciugo ici akiuga rĩrĩa agiĩkĩte na kwagĩte mwĩhoko akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mũnyũmbia muoyo na nĩ tondũ nĩ anyitĩte rũciũ rwakwa nĩ ngaruona. Ndĩrakwarĩria mũthikĩrĩria wakwa, tiga gũte mwĩhoko, tiga kũrĩra rĩngĩ. Nĩ kuonekanĩte ũmwe ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kũmethora tũtembe tuothe, ũrĩa wĩna ũhoti wa kũhingũra ibuku rĩaku na kũgĩa na hanja. Rĩrĩa andũ marona ibuku, praise the name of the Lord, nĩ makũmenya makũĩ, nĩ makũĩ wega, nĩ moĩ wambirie atĩa, nĩ moĩ ũkinyĩte ha, nĩ marenda kuona ũrĩa ũkarĩkia. No tareke ngwĩre nĩ gũkuona marakuonete hwaĩ, rũciũ rwaku rwĩna Ngai, rũciũ rwa mũciĩ waku rwĩna Ngai, rũciũ rwaku nĩ rwega. Tareke ngwĩre tondũ wa ciĩranĩro ici tiga kũrwo nĩ hinya, rũgama eterera Ngai. Ngai nĩ aroka gĩa na kwĩhanda ona wona tarĩ hiũhĩte nĩ kũrĩ ũrĩhoragia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotĩo. Ũndũ wa kerĩ, praise the name of the Lord, rĩrĩa Johana arĩraga gũtiarĩ mwĩhoko. Maandĩko moigaga kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ ngemi ikaroka. Rĩrĩa ibuku rĩhingĩtwo gũtirĩ ngemi. Na wagĩrĩirwo kũmenya ũndũ ũmwe, maandĩko maraiga thĩinĩ wa Johana, Ngai arĩ mwena witũ rĩ no ũngĩtũkĩrĩra. Praise the name of the Lord. Wagĩrĩirwo ũndũ wa kerĩ ũmake sure Ngai arĩ mwena waku. Tondũ Ngai oka mwena waku, hallelujah, either kana nĩ gũkũrũgama, either kana nĩ gũkũhingwo, o we wahingire ena ũhoti wa kũhingũra. Akĩra Johana tiga kũrĩra, nĩ kuonekanĩte ũmwe. Jesu rĩrĩa okire ena hinya, okire ena ũhoti, na maandĩko maroiga hĩndĩ ĩrĩa mamwambire agĩikũrũka kwa ngoma, agĩtunya ngoma safi. Koguo mũthenya wa mĩaraho ya ũmũthĩ ona korwo ibuku nĩ rĩhingĩte na ũrĩa wahingire agathiĩ na safi, ũrĩa rĩu okĩte, haleluya, ũcio okĩte na safi, na ti gwetha aretha, ti kũhoya arahoya, ena cio, na nĩcio anengerire Petũrũ, akĩnengera Petũrũ hinya na wathani na safi cia kwa ngoma. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arĩ mwena waku, gũtirĩ ũngĩgũkĩrĩra. Ona korwo nĩ marageretie, ona korwo nĩ monekanĩte ta mahotanĩte, Ngai e mwena waku, gũtirĩ ũngĩgũkĩrĩra. Ibuku nĩ rĩhingĩtwo, tiga kũrĩra, Ngai e mwena waku.
Ngai ari mwena waku. Ngai ari mwena waku. Tiga kurira. Mandiko maragia uhoro wa mundu wetagwo Moredekai. Hamani akiyambararia muno. Hamani agiteka. Hamani akigia na igweta. Na gugituika atiriri wothe utakainanira Hamani ucio ni eguthira. No Moredekai akimenya niye ndi wa Ngai na ndi Muyahudi na Muyahudi ndainagerera Ngai mukaritei he maundu mahingite marenda umainamirire tiga kumainamirira mandiko maragia makoiga Hamani akiandika marua na akiuga Ayahudi othe mathire no nigutia Ngai kwaga gukorwo ibuku riandikirwo family yanyu ithire ikiandikwo ya cancer molekuaga ne cancer ikiandikwo ne HIV molekuaga ne HIV ikiandikwo ya metino molekuaga ne metino ndoka gukwera atiriri nikore na Ngai nikore na Ngai ohinguraga ibuku uria kwandikitwo gugakanjwo gukandikwo ndungi Ngai araganagia kiugo kia Ngai kiaragia thĩinĩ wa ibuku ria Esther mukenda Hamani akirugama akiyambararia no muthenya ugikinya ka Moredekai Ngai akimuririkana ibuku riake rikihinguka riria ibuku riahingukire Hamani akiuga niekuraga Ayahudi no Moredekai na undu wohoti wa Ngai akirugama akiuga ni kwandikwo marua mangĩ makwagithia hinya maria marandikitwo ne Hamani na mbare yao makuga Ayahudi mathire tondu Ngai ari mwena wa Ayahudi muthenya wa umuthi ibuku ria kwanyu uria rithomaga kwe Ngai wa ihinda ringi kwe Ngai wa ihinda ringi ogikoraga ibuku mundu akandika marua mangĩ akoiga ndigukua akoiga tutiguthira akoiga tutiguthena akoiga tutikuharagana tondu kiugo kia Ngai kiroiga Hamani oigite mathire no ndamenyaga andu aya Ngai e mwena wao. Amen. Tarugamira hau nyabe ndihe biro i haha. Amen. Nigetha marua mandikwo mangi we kwanyu kwandikirwo ati marua no cancer we kwanyu kwandikirwo ati gutire handu mugathii gutire hende muciari ona umwe ugakenerera ciana ciaku gutire hende mwanake we hau ugakenerera githomo giaku gutire hende we hau moiretu ugakenerera githomo giaku ona kihiko giaku ni kiandikirwo marua nduri hindi ugakenerera ta kuhiriria ni tondu tukuhoya mwathani atwandikire marua mangi kuhiriria tondu Ngai witu ni egwitwo muthenya wa umuthi na ni egukwandikira marua mangi mutungatiri tugicokeria kuhoya ta hena namba yaku ya thimu nigetha he mundu ungikia request yake ya mahoya nigetha tucokererie na mahoya tukiriha biru ino tugethagana na muhotani namba iria megutuma SMS kana iria mundu agikwareria nayo ni weriko namba ni 07 imwe kibugu mugwanja imwe inya ithatu inya ithatu micokere ringi kibugu mugwanja imwe kibugu mugwanja imwe inya ithatu inya ithatu. Wow, thank you. Tugucokereria na ndungata ya Ngai ngumihe ihinda ria kuhoya nigetha tukorwo tukiandikirwo marua mangi guku ni gwa Kameme TV muthingi waru ndira gukuririkania ati we agikorwo ni urenda kugia wira ni urenda guthii UK ni urenda guthii America ni urenda guthii Canada hena kambuni itaga World Start andu aya mokite thiini wa bururi wa Kenya na manyitete na bururi matiganite ni kuga ati mabururi maya turagweta mena my agent mao uguo ni andu ehokeku na maragwethera mawira magagwethera passport ona visa ona medical na kwina mieke ya mawira ona mekuna mieke ya githomo ananiria nao nigetho tuike wa guteithika no gena mieke o yothe akowe na mwana waku ndathi kundu guku akowe na muiretu waku kana mutumia kana muthuri ananiria na andu ni undu muhuthu muno kwenda kumenya maundu ma maingi na gwikinya wabici yao wega no gwikinya wabici yao namba yao ni 0702 236 949 na beg ni 0769 087 878 waranirie nao thaici umere ni ukwenda kawira kana ni ukwenda guthi kuria
Australia, Canada, tondu guku gwa Kameme TV muthingi wa ruri twikara tugikurumbuyagia. Ninguheanaga ngiri 300, ninguheanaga ngiri 300, baby number yuma 919155. Nitukuheanaga ngiri 300 ithaa riri ria mbere na baby number yuma 919155. Na ithikwenda kurugana thiri o wothe wa mundu aikorwo mwiroreri ni arikitie kwamukira ngiri 300, umwe ni arikitie kwamukira ngiri 300. Oho kwina andu 20 ithaa riri o mundu ngiri 20. Ona ithaa riri rigitwaruga kwina ngiri 300 na kwina bonus ya ngiri 20. Mwerekera wako no ujikirie muhotani ucio na haha nigetha ndimo confirm na ritwa kana twaranirie nake kuringana na uria kuhana na kuuo na uria kuragithie kwagirite. Etagwo Edith Waithira. Edith Waithira ucio niwe ndamenyithio niwe warikia kwamukira mbeca farifari ciringi ngiri 300 na Waithira aikorwo era-ini ri to wega ndimo confirm kana akonfirmire mashabiki maitu ni arikia kwamukira mbeca. Waithira, hey, hello Kameme. Hello. Waithira ndiramuigua na haha ningithondekerwo nigetha tugicokereria ngoro ngimuigua wega. Edith, haya my producer thondekai na guku nigetha ngoro ngiigua mundu gwitwo Waithira wega. Guku ni gwa Kameme TV muthingi wa rwe ndira turugeitha tugicokereria na ndakonda mwira nani Martin wa Janet ndiraheana bonus ya ciringi ngiri ndiraheana o mundu credit ya ciringi ngiri imwe andu 10 ithaa riri. Ona ithaa riu ringi ni nguheana andu 10 o mundu credit ya ciringi ngiri imwe. We usupportaga Martin wa Janet, we wendete ministry no, we wendete wini uyu wa Martin wa Janet no hoyagira undu uri ungika munene no guthi thiini wa thimu-ini yaku usupport Martin wa Janet na gwikira rugambi rwetagwo ihinda riega. Ukuhinya thimu yaku *811 *335#. Ukuhinya thimu yaku *811 *335#. Wikire rugambi ru ni nani andu 10 ithaa riri ciringi ngiri imwe na ithaa riri ringi andu 10 ciringi ngiri imwe. Undumire kwi namba ya 0723 328 gukumbure credit. Ikira mwerekera nigetha mundu ahihinye uguo ndiratariria hau. Tucokererie twarikia kuma bureki. Muthenya ndiriragiria wagucoka kwa Mwathani tukarehwo motungata we akuĩ ta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet. Ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811 *335#. Oya thimũ yaku hihinya *811 *335#. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet. Ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku. Thank you. Aha, ukuhinya thimo yaku *811 *335#. Wike uguo na ihenya ni nani ngugwikiria ciringi ngiri imwe. Ukuhinya thimo yaku *811 *335# ni nani ngugwikiria ciringi ngiri imwe. Guku ni gwa Kameme TV muthingi wa rwe. Ndikiu kana nyamu yako ni yagira haha uguo nigetha ndigirire Edith twaraikanira wega kana ena mbeca farifari ciringi ciuma ngiri 300. Baby number yuma 919155. Baby number yuma 919155. Ucio niwe gwethagana nake nigetha ndimurie kana mbeca ni arikia kwamukira na ithaa riri ringi kwina mbeca farifari ciringi ngiri 300. Uguo no kugeria munyaka ucio wa ciringi ngiri 300 gwi baby number ya 919155. Tugicokereria ni gukorwo giethana na muhotani oro ucio nogi wa kurikia tabarira eno. Riu tugicokereria tucokena ndungata ya Ngai nayo tuhoere nigetha twandikirwo marua mangi nigetha maundu makorwo mari mega. Tuthie bureki tucokererie. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira kinyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira kinyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Utaina feel fiti on GoTV. GoTV ndio inakuletea game zote za La Liga, Serie A, and it's into the net again. The Premier League. He has nailed that. Na UEFA. Pata GoTV decoder at 1,999 shillings na 1 month max upate football action yote msimu huu. GoTV. Love it. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation, tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Tugucokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa tatu atatu ni mokite thiini wa giikaro giki, ni mekite maundu maingi muno matha guka kuhe kiugo kia encouragement kwi orphans na Rafiki Aids Ministry, na riu koguo ni tondu wa uteithio na support ya tatu atatu, na ni tuonete indo nyingi iria igututwara slightly above 3 months, na riu koguo Ngai angiroweka wega tatu atatu, na ni twatinda muthenya mwega na ciana citu ni ikenete muno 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 muno. Thengio muno andu atatu atatu. Ngai amurathime na ona moda guka ringi mirango yothe ni mihingure. Asante sana mundu gwitwa Seduta, ni twacokereria kuria nenda-ini ndirakona wi mitambo-ini muno muno muno. Asante sana ona mundu gwitwa Naman Kangethe, asante sana ni guturugamirira wakiuga ni kuri Ngai wa ihinda ringi urari uhoro wa ndungata eno igutuhujagiria kiugo kia Ngai. Hena mundu ngiranjira ni matwandikirwo marwa mangi marwa maria mathengio maria matene, marwa ma kunyararwo, marwa ma kurumwo. Mwathani witu ni eguthengia ni tondu ena hinya no hoti, ni tondu ni twina ndungata ya Ngai ne korogwo etumitwo haha nigetha ugathikiriria ciugo iria igukwariria na yakwariria wacinyitana mana kingi ni utukaga wa guteithika. Na tondu nie ndi na uira wa tabarira eno ya kigoco uria teithitie ngoro cia andu ni tondu wa ndungata iria ndanarehe hao mawira ndunganaga na maingi muno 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 kugo barabara aria makorogwo metikitie ati kihunjo kiria kihunjagio ni ndungata ciothe haha ati kihunjo kiu ni kiandeithia. Naguo umuthe ndungata ya tuma nayo ikwaragia horo wa marwa mangi mandikwo na miturire itu icenjie, na umuthe ndi na witikio ati ugu ahunjia he maundu megucenjia thiini wa ritwa ria Jesu. Ndungata ya Ngai twacokereria ringi ndungata ya Ngai nigetha tukorwo tukirikiriria na ihoya nigetha Ngai akorwo agitwandikira marwa mangi, na oho kimaririkanie kanitha, no kimaririkanie namba yaku ya thimu, no kimaririkanie kinya ritwa
Rĩtwa nĩ Pastor Jemo wa Wairimu, hujagia Kamwangi Town na kanitha wa Wonders Tabernacle Church. Yes. Rungu rwa our dear father Reverend Victor Gabriel. Yes. Akoragwo Ruiru. Amen. Rĩu nĩ ngwenda tũhoe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 71 43 43. 0710 41 0710 71 43 43. Ũngĩenda kũnyona ndinda hau kanitha-inĩ kũu ũguo ngĩũka nĩ ũkũnyona. Rekei tũhoe. Kiugo gĩaku Ngai kiugaga thĩinĩ wa Akolosai 2:14 rĩrĩa Jesu ambirwo mũtĩ igũrũ thakame yake ĩgĩtharia watho ũrĩa wandĩkĩtwo wa gũtũhota naguo hinya ũrĩa watũhinyagĩrĩria akĩũhũrĩra mĩcumarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarũgama station ĩno ya Kameme ndĩrenda kũndikĩrĩra Mwathani roho wothe wa maithori ũbuatĩte bũrũri ũyũ roho wothe wa maithori ũbuatĩte andũ aku roho wa kĩnyũrũri na kũmenwo ithe wa Mwathani witũ wandĩkirwo andũ aku matũre marĩraga andũ aku matũre marĩrithagio kwanjia ndagĩka ĩno Mwathani nĩ ndaũbuta rĩu na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ ndoya watho wa kĩnyũrũri ndaũcuria mũtharaba-inĩ na nĩ ndandikĩrĩra Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo hinya wothe waragia mũgarũ na andũ aku Ngai mũgarũ na bũrũri ũyũ netiwaki ya ngoma nĩyo ndakanja rĩu na nĩ ndandikĩrĩra hinya wa Ngai nĩ ndandikĩrĩra ũhoti wa Ngai na nĩ ndandikĩrĩra ũnene waku Mwathani kumia ndagĩka ĩno ũrĩa ũkomete gĩtanda-inĩ kĩu kĩa mũrimũ Jehova arerorere thibitarĩ-inĩ kana mĩtambo-inĩ no Ngai maandĩko maku moigaga watũmire kiugo na kĩo kiugo gĩkĩhonia andũ aku ndarekereria kiugo gĩa kũhona ndarekereria kiugo gĩa thayũ ndarekereria kiugo kĩa hinya na kĩohoti waku Jehova rĩu kĩanjia gũthamaka na gũtungatĩra andũ aku kwanjia ndagĩka ĩno gũthiĩ na mbere ndarathima station ĩno ndarathima Martin wa Janet na bandi ĩno Jehova Mwathani Ngai wakwa parantanete yothe ya Kameme ndoiga ĩrathimwo na yonekanĩrwo nĩwe nethiĩ na mbere necangarare thĩinĩ wa Kristo Jesu ũguo nĩguo ndahoya na ndecokia ngatho. Amen. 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 Wagĩcoka kũrĩa Wonders Tabernacle. Yes. Ũmangeithĩrie andũ a Kamwangi othe ũmangeithĩrie na wagĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gatũndũ town ũngeithĩria Hirarĩ mũno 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 woka haha Ruiru ũngeithĩrie your dad na my dad ũcio wĩtagwo Victor nĩ mũthuri nyendete mũno na twĩndũgũ asante sana he mũndũ ũiga mũririkanie namba 0710 71 Amen 43 43. Asante. Karibu sana. Thank you. Ndakena muno. Ũkĩgeithie mũtumia. Nĩngwenda kũgeithia mũtumia wako. Etagwo Pauline Muthoni Pastor Fifa. Ekũrĩa Kamwangi. Na my son ekũrĩa MKU. Etagwo Dave. Mwana ici ingĩ ndĩ nacio gũkũ. Ndĩrahiona na ka junior ke harĩa. Ngeithie aciari akwa. Metagwo Mr and Mrs Caro. Mekũrĩa wa Nyororo harĩa Kĩrĩma. Brothers na sisters ciakwa ciothe. Amen. Njuge Ngai amarathime. Nĩtũmendete. Karibu sana. Thank you my brother. Asante. Ndaikaraga gĩkũrehaga wona thimũ yako ũkamenya nĩ gũka. Amen. Ũkahunjia ũhoro wa Ngai. Karibu sana. Asante. Asante. Thank you. Aima mũhunjia witũ wa mbere na ũhoro hana ũguo na ngũmenyithia atĩ ithaa rĩ narĩo nĩ rĩa mũico rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nginya cihande thaa 9 kũhĩrĩria nĩ tondũ kĩgoco kũharĩrĩria kĩnene mũno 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 roho rĩ ciringi 300 ngakũharĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ona ni Martin wa Janet ndĩna andũ 10 kũnengereria o mũndũ credit gĩa ciringi 1 no 300 nĩ wa icio we paybill number ya 919155 account nĩ K tuma ciringi 99 nĩ korwo kwahotekeka maita maingĩ na ithaa rĩrĩ ndĩramenyithio wina wa ithaa rĩu rĩngĩ twarĩkia kũrũga nĩ ngũiguana nake tondũ na gũkũ ndikũiguanĩte nake rĩu egwĩtagwo Edith Waithera na ndikiũĩ kana rĩu airline-inĩ nĩgetha njaranĩrie nake Waithera. We mwega my sister. Kwanga piyo ndungata ya Ngai. Njĩtagwo Martin wa Janet. We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Thika Wĩteithie. Thika Wĩteithie. Ũgĩthiĩ ũkĩganjo my sister wĩtagwo Virginia Wambui. Na nĩwe tũciaranĩirwo nake. Rĩu he ũndũ weka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno? Nĩ ngũthakĩte o maita matatũ. Gatũma
Kiria kwe 91, 91, 55. Watuma maita maigana? Maita matatu. Rĩu wĩtĩkia Waithĩra we kazi ni yakwa nderwo we nĩwe mũhotani wa 300 Mary we mũhotani wa 100 Mary matatu icio ciothe nĩ ciaku. Na imagine nĩgũburizĩte nĩgũburitha nĩgũburizĩte tondũ ndikĩrĩa buritha ũcio atĩrĩrĩ buritha ũcio ũgũburithĩte atĩrĩrĩ ni ukumucokeria mbia ciake niguo taro ni njui guburitha ri niguo nduke kwaja areka gogioka kaigwa ni kareka umwire atiriri ndakarenge ekureka na citigare ingi ndakwira. Asante my sister. Rathimo. Amena. Asante. Wow, ucio nwe muhozani witu wa mbere ona we ndukigerie munyaka nigetha ithari tukigoca Ngai tukimwambararia utweke muhotani wa mbeca ici ciringi 300 ndatigia mundu umwe na ndatigia andu 20. Pepe number 919155. Pepe number ithini wa screen ni yaku ya 919155. Ndukigeria munyaka ucio ciringi ni 300 bona thia ciringi 20 uguo geria ona ni Martin wa Janet ngoroge gwikiria mbeca icio farifari thiini wa tafariri no ya muthenya wa umuthi na ngwire guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ndia twambararie Jehova na nda kumenyithia onanie we gwikia ciringi igana ciringi 1000 we pepe gwikira credit ya ciringi 1000 thiini wa thimu-ini yaku gugwikiria ciringi 1000 gwe gwikiria ciringi 1000 thiini wa thimu-ini yaku urahinya thimu yaku nie nani gwikirie mbeca ici uhinye thimu yaku *811 335 hash urahinya *811 335 hash nie nani gwikiria ciringi 1000 eta credit nigetha tweke urumwe uri huragirwo thimu arataku makaigwa rugambi ruru rukeina thiini wa thimu-ini yaku undu muhuthu muno nigetha wahurirwo thimu arataku makaigwa rwimbo rwitagwo ngakorwo na ihinda riega tukiaraniria na mwathani ndugike uguo unjikirie thiini wa thimu kana thiini wa raini ya 0723 328 ndugike uguo na ihenya ucoke unjikirie haha na ni gwikirie credit ga ciringi 1000 wagucoka kwa mwathani tukarĩhwo motungata wĩakuĩta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811 335 hash oya thimũ yaku hihinya *811 335 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku tukiaranĩria na Jesu ehotore ahe muoyo ajikire thũmbĩ mũtwe maithori ndanarĩra makagirio mũthenya ũcio na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Mũndũ wĩtagwo Victor David asante sana Gathura ki wakijia tuko tuni sana mundu gwito Virginia asante sana Ngai omwike maundu mega mundu gwito Wairimu inyuothe Ngai ndakimurathime na mwambararie ari othe maraturira kuma kuria UK ona kuria Canada ona kuria tugitaga mabũrũri ma Gulf inyuothe ndiramukira message cianyu ona maraturira kuria America kuria USA Ngai romurathima na mwike maundu mega nitumwendete ona kuria South Africa inyuothe ni tondu wa kwenda tabarira ino aria mathire guthukuma na kou muthenya wa Sunday muikaraga hau uguo mugakorwo mugitirorera mukaigwa ni mama mwi haria hagirire na mwikwanyu thiini wa tabarira ino ya Kameme TV muthigi wa ruriri na tukamwira twi haha ni tondu wa Ngai na twi haha kwa mukirogoci na twi haha kumukumia na kumunengereria irio ciake na kumwira ni agirire tondu umothe twerwa atiriri marua maria mothe mandikirwo
marua ma gukunina, marua ma kunina muci wanyu, marua ma kunina nginya kuria wathire. Ona nä kå rä andå mathire må ndå gwä two Apostle Chop makä andä kirwo marũa akä rwo we nä wathire Ngabu, we nä wathire Dubai, we nä wathire kå rä a wathire Ngai ndakanareke å guo. Nyonete andå aingä må no må no må no mathi kå rä a Ngabu na mabå rå matiganä te makainåka mekä rä two handå magoka magatwarwo fridge, ona ti fridge maikara fridge kũu ningĩ magetherwo nginya mbia. Ngai ndakanareke inyuĩ mwathire mũkandĩkĩrwo marũa ta mau. Ngai ndakanareke marũa ta mau makorwo me igũrũ rĩanyu. Marũa mau marecenjia mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Marũa mau marecenjia mũndũ akene aine rwĩmbo rwa gũkena ta mũtumia wetagwo Sara wa Ibrahimu aigire atĩ Ngai nĩ atũmĩte theke. Utheke utheke wigue wega nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atwarĩria nawe wĩ hau ũguo ĩtĩkia atĩ ona wĩ gũkũ gwitũ Kenya, we wĩ Mũrang'a wĩra ũrĩa ũrutaga Ngai witũ nĩ agũkwandĩkĩra marũa mangĩ, we wĩ Nyĩrĩ Ngai witũ nĩ agũkwandĩkĩra marũa mangĩ, we wĩ Nyandarũa Ngai nĩ akwandĩka marũa mangĩ, ona we wĩ Laikipia kana Kitale kana Eldoret na nĩtũgũthiĩ Eldoret rĩmwe kũu rĩ andå maraigua nĩ mekoya mathĩgĩ nĩ Martin wa Janet kwaga gũka kũu. Nyonaga SMS nyingĩ mũno cia andũ akũu kũrĩa Gĩtarĩ wambatĩtie ũguo ndegua andũ kũu no mbara irarehwo nginya amwe mararĩ gũkũ gwa Kameme maigaga no ka Martin wa Janet kaina haha karĩ kũgucwo maraigua atĩ wendaga andũ a hakuhĩ na hĩndĩ ndarĩirie andũ kũrĩa Tononoka kũrĩa Mambatha ngĩmera nĩ kũgwa nginya kũrĩa Tononoka kũrĩa Mambatha. Rekei ndĩmwĩre ihinda rĩa kinya Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe meke atĩa. Na tunakuja sisi tunakuja kwa kishindo. Wale walisema tuendi mbali. Kwani Mombasa ni wapi? Kwani na kwani hapa ni wapi? Ona wewe Gĩtarĩ ithe ndũratwona wewe Gĩthumo kũrĩa Gĩthumo twĩcambĩki mũno Tito mũno ona mũndũ gwĩtwo Mwiruri wa Bukoma ndagikoragwo kũu atũrũgamĩrĩire mũno Bukoma arũgamagĩrĩra tabarĩra ĩno piũ na andũ angĩ na athuri angĩ mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Gĩtene etagwo Bishop Gĩtene etagwo Elijah Gĩtene aha Bishop wa mũndũ ũcio gwĩtwo Mwiruri kũu nĩ njiguaga wanathiĩ mũno ndanatungata. Gĩthumo nĩ ũrĩte thamaki icio rĩ thamaki ndigagio mahĩndĩ uciria gucia na nĩ tũrĩũka nginya Gĩthumo wĩtĩkie Ngai etagwo Ngai. Haya, asante sana. Ndikiuĩ kana Royce Mwangi microphone yaku nĩ yagerire nĩ ũndũ ũragĩtũgeithia na your sister no mũthĩ mũtherete mũthĩ nĩ Jesus waliosema hamutavaa maua. Hapa ni wapi? Hizi ni nini? Hizi kuku. Hizi sio kuku. Hizi sio kuku. Ino mati magua ya maguku. Ni maba ni madhahabu. Ni mariri. Ni urembo. Kai microphone yora ningĩ. Ndiramenya ici microphone ile ikaikora. Ndagira wega. No nĩ tũgĩũkire kũgoca. Tukakena mũno nĩ arĩa mokire kũrĩa Donholm. Kwarĩ kwega mũno. Nĩ tũboostĩrwo microphone ona harĩa mũhunjia onake aragia ndekwaragia thĩrĩthĩ ũguo. Nĩ woraria kahora kana nĩ atĩa? Aca mũgambo ndaheirwo na nĩtũkire kũgoca tukagoca Ngai wega na wĩ kũu mũciĩ ĩkĩra twaraba ithaa rĩu rĩmwe tũtigĩtie twenderee kũgoca Ngai witũ tondũ kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Rwĩmbo no mũraina ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ imenya atĩ ti kwagĩrĩra nĩ ũtugi na athani cingereire nĩ Jehova nĩguo ndĩmũgoce Yengoino mothe taita kaino eni gathereria wega mũthũbi nĩ wona matoe mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Renda wongerere microphone iyo tondũ rwĩmbo rũu rĩrĩa ũmũthĩ tũrwambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa mbere mũndũ ndaigua akĩina atĩrĩrĩ atĩ ngũina ũmũthĩ Sunday taita kaina Monday kuringana na munyitire ngũina ũmũthĩ taita kaina taina ngũina ũmũthĩ
rũciũ ngarĩrĩria wega mũnyũmbi nĩguo narĩa matoĩ mamenye ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ ũtugi na tha ciake nĩ nyingĩ. Na he rũngĩ rũrokire rũhiũ mũno rũretwo atĩ eterera ũmweterere ũtegũthangania ndũine mweterere ũtegũthangania tondũ ciranĩra ciake nĩ ndatuka ũcio erire itũra ekwamba yathirage tũgagũra ndakana ndĩmahonokire ina rĩngĩ oya mũndũ ũrera Mwangi mũndũ ũrĩa tũmũrute live nĩgetha mũthiae nake na kũu ũguo tũrĩa mwathiaga na acio angĩ mwĩhithĩte. Haya ina matiaigaga matiaigaga ta ina rĩngĩ mweterere ũtegũthangania ciranĩra ciake nĩ ndatuka ũcio erire itũra ekwamba yathirage tũgagũra ndakana ndĩmahonokire. Nĩ hega rĩu Mwangi nĩ chojo rĩu ndĩra atire tũkwambĩrĩria na ũtugi twambe tũigua no aratũtongoria na ũtugi. Haya horera hau no ngũririkanie twatigia ndagĩka cigana twĩna ndagĩka 20 na ũmũthĩ ndĩrenda kũheana mbeca biũ mũthĩ ndirenda ngĩikara ngĩmacokagĩrĩra PIN number tondũ andũ manjĩraga mati nĩ ikara ũgĩcokagĩra PIN number ĩyo tũgakĩmĩnyita nĩgatũkageria mũnyaka. PIN number ya kũgeria 300 nĩ 919155 PIN number ya kũgeria 300 mũnyaka nĩ 919155 akauti gatarĩ K ndũgĩtũme ũgerie mũnyaka na njĩra nene ũgerie nĩgetha tũkĩine rwĩmbo rũrũ rwa ũtugi na tha gũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha ngwĩkĩrĩre ciringi 300 na oho andũ 20 o bonathi ya 20 hatirĩ mũndũ ũtekwamũkĩra. Na nyambe ngũtware kũrĩa Canada na UK ngwĩre kwĩna kambuni ĩtagwo WorldStart andũ arĩa maratwarana mabũrũri maya ndĩragweta na mangĩ maingĩ. Akorwo na passport nĩ maragwethera, akorwo na visa nĩ maragwethera, akorwo na medical nĩ maragwethera, kana maratathi mothe marĩa mabataranagia kũrĩa wĩtagwo kwa embassy. Rĩu tiga kũmaka kĩrĩa ũgwĩka no kũmahũrĩra thimũ ũmere wĩna bata na gũthiĩ mabũrũri maya mothe either kũruta wĩra kana gũthiĩ gũcera ona gũthiĩ kũruta biacara o yothe ũngĩenda. Akĩrĩ ũndũ mũhũthũ mũno kwaranĩria na WorldStart kũmahũrĩra namba ĩno ya thimũ ũmere niĩ ndaigua Martin wa Janet akiuga nĩ kũrathio namba yao nĩyo nĩ 0702236949 namba ĩngĩ nĩ 0769087878 mahũrĩre thaa ici ũmere atĩrĩrĩ Martin wa Janet nĩ atangatha wĩra na niĩ nĩ ndĩrawenda gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũgoce ithaa rĩa kerĩ nayo kuhĩrĩrie na wĩrĩ arataku ithaa rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya Sunday ya mweri 2 Julai na nĩ njũĩ kwĩna heho no nani ngwĩrire kĩgoco nĩ tu nĩ tondũ ũmũthĩ ona Rũici Mwangi ndakĩrĩ haha nĩ tondũ wa rwĩmbo rwĩtagwo ũtugi na tha. Hey,
Isimwagirwo wega. Good girl. Rĩu hau nĩ hurika. Good girl. Hau nĩ Jehova. Hallelujah. Arĩa moigaga nĩ meiguĩra na nĩ meyonera. Hallelujah. Ona acio angĩ mambĩrĩirie o haha. Atĩrĩrĩ. Na magĩtuĩka o mũndũ. Ndakwĩra ũguo. Na gũtirĩ mũndũ ũtambagĩrĩria handũ. Kĩambĩrĩria kĩũrino gĩa itimo. Yakwĩra. Na wigua mwana ũcio ũrĩa gũtongoria kĩgoco. Yes. Ameivana. Ameiva. Na ndarate. Na ndarate konyaki. Waliosema. Kwani hiyo ni nini? Kagwire. Hiyo imepita ni nini? Ya mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna ihinda rĩ, nona microphone ĩyo wĩnayo job. Ũkamĩhũthĩra wega. Nĩguo. Tondũ ndũgecirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakwĩrorera hau. He mũndũ ũrĩa. Angĩneo microphone ĩyo angĩbaki. Mũgambo ũmake. Ũrigũ waima naku. Very true. Ũrigũ mũgambo ũcio waima ku. Na nĩ wega kũrera. Ũguo nĩ wega we mũgambo ũcio wĩnaguo kaũhũthĩra wega. Very true. Waũhũthĩra wega rĩ, nĩgetha onayo ũkamenyaga atĩ nĩ Ngai ũtũmĩte ngoro hana atĩa. Ũguo. Na kũngĩhĩtia tu. Na rĩu njĩra Mwangi awache mchezo. Na hiyo keyboard anacheza hapo. Mchezo kando. Mchezo aweke huko. Aweke pande hii na pande hii. Mchezo kando. Arohitia eherie kagoti kagwe nako hau. Kehere. Hoke kagoti ka buru. Mwalimu nĩ ũraigua. Hoke kagoti ka buru. Ũngona akĩmĩhũra agĩkago. Rĩu ndorete gũcelebrate hakuhĩ mĩaka 10. Nĩ kĩara kĩa Ngai. Thiu ndĩrenda gũcelebrate mĩaka ta 10 tu. Gũkorwo ndĩ TV-inĩ. Yes. Na gũtirĩ mũthenya ũmwe ndĩndaga gũkorwo ndĩ microphone-inĩ o wiki. Atige cicio kĩrĩa kĩa bafu. Either maita merĩ. Hĩndĩ ndatũraga ningĩ. O Sunday. We ti tũgĩthiĩ na gũkũ na ikuru ni ndakoraga niĩ ndigũthiĩ. Reke thiĩ haraka microphone-inĩ. Reke thiĩ haraka microphone-inĩ. Ndiĩ ndakorwo ngĩtĩrwo na mũthenya ona ũmwe. Ona hangĩ 10 ũkiuragĩrwo. Ona hangĩ mĩaka ĩrĩ ningĩ handũ ngiuragĩrwo. Mabuku-inĩ makĩririkana. Na hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo opportunity ĩyo, tiga mwĩcuna na ũtige mwĩtĩo. Na ũtige kuonania tarĩ we ũtũmaga tabarĩra ĩthiĩ na mbere. Na ũtige kuonania atĩ nĩwe ũtũmaga backup ĩthiĩ wega. Na ũtige kuonania atĩ itarĩ ho. Gũtingĩthiĩka no. Kwa Ngai gũtikorwo kũhana ũguo. Aha. Ũthamaki ũyũ wa kwĩnyihia. Ruto wĩra. Ũkĩmenyaga atĩ niĩ haha nĩ opportunity titũ. Ningĩ mũciari ũtarĩ maciaro rĩ. Ti mũreri. Ti mũreri? Aca. No nawe no ũrere ciana. Nacio ciana cituĩke iremi. Kana aremi. Mare. Matigĩre o baba. Rĩu nĩ mũndũ akahũthĩra opportunity ĩrĩa yagĩrĩ. Kabisa. Na rĩu ndĩmwĩra ũguo maita merĩ kana matatũ. Kahũthĩra opportunity hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩ. Tondũ Ngai witũ nĩ wa opportunity, Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ arathimaga mũndũ kĩheo gĩake. Na Ngai akũheaga nĩ kĩo gĩaku.
na Ngai akuheaga na muno ni njiraga andu mundu gwitwa Apostle Job ni wega hana kari thagumia ndirarira ithaa riri onoko turarike na ithagumia ndagika 10 kana ndagika 5 no wega kwira hindi uragoca Ngai muno tiga kurora mbeca he mundu umwe nderire atiriri hindi imwe thaa ici tari gwaka meme ona rĩrĩa ndaheirwo contract ya mbere ndiambire kurĩhwo immediately ndiarĩhirwo mũthenya ũcio ndambire kũruta wĩra nĩgetha ndĩhwo probation nĩ wega ũndũ wothe ũkamba kweheria mbia mũno ũkamba kweheria mbeca ũgacigana haha thutha na waciga thutha rĩ nĩcio cigũkuma thutha kana ũranyita cigũkuma thutha no mũndũ wothe uigaga mbia mbere he mũndũ ndetete rĩmwe haha he backup ndirĩ ndamwĩta rĩngĩ acha tondũ haha tũtiugaga nĩ tondũ wa mbia ati ũraigĩrĩra kĩ tũkaga nĩ tondũ wa kũgoca Ngai ndonire message ũranjigĩrĩria kĩ backup ũrarĩha mbia cigana yakĩrĩhwo na hĩndĩ ĩyo nĩ opportunity kũmwĩtagĩra yakĩrĩhwo rĩu mũthĩ atũraga hũraga thimũ ĩkaĩ ndekire atĩa ndiamũcokeirie no nĩ akĩmenya kĩrĩa ekire thoko araigua kana nĩ araigua nĩ ndinagweta nũ bata nĩ haku ũkamenyaga he the opportunity kagatia ciugo ũrĩa wendete mbeca mũno rĩ ndaciendaga ũrĩa wendete mbeca mũno rĩ ndacionaga imonaga ikora ũguo nĩ ũkamba kũmathia ũthamaki wa Ngai amen ndacio maũndũ mangĩ Jehova Ngai agũkĩrĩria gwĩciria ciugo icio nĩ njega na thengio Royce Mwangi keep up endelea hivyo hata wewe tutakuona na Mwangi huko Nyandarua kwa mashimo huko tamwona Mwangi rimwe ni ehithaga rĩnjigua ahũragĩrwo thimũ timu yaku ĩgũkũ no metire ĩgũkũ handũ ngaigua me Nyandarua rĩu ngaigua othe marũrũnganĩte ona Apostle Job onake ngaigua mwĩna gũkũ Nyandarua kana Ikuru nĩ ũgũkaga kamera reke marute wĩra wa Ngai nĩ niĩ ndĩmatũmire hata wafanya kazi ni mimi watuma huko nĩ mũingĩ arutini wa niĩ haya tutigetie ndagika nini muno ndagika ndĩrona turorete kwĩhanda thaa 9 na nĩ hĩndĩ tũgwethana na mũhotani kuga ndagika 10 itigarĩte muhotani akorwo agethana nake nĩ wa PB number ya 919155 muhotani wa turethana nake no 919155 PB number nĩyo na 300 ndĩrethana namo ũguo nĩ kuga ndagika icio itigarĩte my director twaigua ithagumia ndagika 5 ithagumia rĩraheo no mũthĩ nĩ Tito wa Bethi mũthĩ Reverend Tito wa Bethi nĩ pastor ndamwĩrire niĩ ndĩmũguthũkagĩra ũguo tũkakĩigua maguta maya mũraitĩrĩirio rĩ maguta maya nogega marute nginya wĩra rĩu Tito wa Bethi nĩ ũratũhe ithagumia rĩa ndagĩka 5 rĩa thimũ ndagĩka 6 tũkĩrĩkia ũguo twethane na mũhotani wa ciringi 300 oroho ngũririkania atĩ niĩ nĩ ndĩraheana credit gĩa ciringi 1,000 credit gĩa ciringi 1,000 andũ 10 na ndihete andũ 10 makarĩkia wewe hau ũguo tageria mũnyaka geria mũnyaka ukuhinya *811*335# hihinya thimo yako *811*335# weke uguo na ihenya nigetha tugicokereria ngũikĩrie credit gĩa ciringi 1,000 na nĩ ũkorwo kĩnjikia mbere mwerekera wako ndũkĩmonererie tũigue nake pastor Tito wa Bethi rĩ egũtũrĩkĩrĩria na ujumbe ũrĩkũ ena ka message ndĩronire andĩkĩte wega mũno rĩ ena nguo ya blue ũguo ndaihu na ka message kega amen neke twambe tuone ũrĩa mũndũ ekũhihinya nĩgetha ekĩre rũgambi rwa Martin wa Janet tucokererie waũcoka kwa Mwathani tũkarĩhwo motungata wĩakuĩta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811*335# oya thimũ yaku hihinya *811*335# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku Thank you, former
Kifushi wa PPU Nairobi. Thank you gakijira na nwa kuonera Lois Mwangi ne kuina wega. Thank you muthuri twendete wanatugitira muno bururi witu wa Kenya. Nyuma kanitha tene ngerorera kigoco ndo ndimwendete muno njitagwo Ndirango. Asante sana. Njitagwo Wairimu Martin mundathimaga muno. Asante sana. Mundu wito Fijini ajira Martin muturathimaga fiu ngeyo munathima na mwike maundu mega agine gwikira skiza magikagia na hahoguo. Asante sana. Twaba tuigwa ithagumia na muthenya wa mothe na tukuigwa na ithagumia riri na ndungata ya Ngai nayo ni imwe ya wiro uyu wa kigoco na oho ni akiamurirwo na agituika pastor na riu no wega ukimuhe ihinda na akatuigwa tiriri tukiambiriria muthenya wa Monday tukambiriria atia Sunday no ni ya mweri 2 tu mweri wa July Ngai egututongoria atia. Karibu sana Pastor Tito Wabethi. Yes, thank you muno Martin. Thank you my brother. Mwathani arogocwo muno. Abogeithia andu akuria Kaburugi, andu akuria gwitu Kandara na Romugesha. Yes. Muru wa thoguo ri niwe uyu niwe na sterling ndagika ino ya mwiso riu niwe tuguthikiriria ndagika nini muno. Hallelujah. Nigetha tukorwo tukiumira. Yes. Nigetha andu ayo umatigire kaundu. Amen. Tondu agitwikire pastor. Amen. Karibu. Thank you muno. Na ngucokerie ngatho na we ngwire ndukuhuka. Ngai arogocwo. Ona mahiga maikio. Ngai arokumio. Mahiga Ngai niwe gutirira. Amen. Na gutire ihiga riguguthukia ona rimwe. Ngai arogocwo. Thank you muno ni tondu wa haha wa he kanya gaka. Na ni ngukoya wega toguo wa kiuga mundu akahuthire ihinda riega. Ona marima manjege ni etereire. Getagwo Pastor Tito Wabethi na ni na Jesu twendugo muno. Yes. Ndira kwaria o ndagika nini muno iria ndaheo. Njugi ati tigane muthuri ugwitwo Adamu. Tutingitoire na thina. Adamu no wehirie. Tigane muthuri ugwitwo Adamu. Ithuĩ tutingire na thina. Gitumi kianjarie ciugo icio. Ngai hindi ria tuire kumba thi. Akiumba indo ciothe. Atumire muthuri ucio ugwitwo Adamu thiini wa mugunda. Na akimutiga thiini wa mugunda. Na riria amutigire thiini wa mugunda amwihokere indo ciothe iria ci muhuro wa riua. Mwathani arogocwo. Muthuri ugwitwo Adamu agite focus ya uria eritwo. Mwathani arogocwo. Akihenererio ni mundu gwitwo Shaitani. Na muthuri ndakinyirikaga muno ni endagwo kindu kiria ki hakuhe muno nake. Bwana asifiwe. Shaitani akiona ndangihota gukora Adamu direct. Akiona haria angemunyitukiria no agereire he mutumia uria Ngai amuhete. Mwathani arogocwo. Na riria Adamu akorereirwo he mutumia wake ni Shaitani. Shaitani akira mutumia wa Adamu oiki kiria giatumire Ngai oige mutikare muti uria wa haria gatagati. Ti tondu wa maundu mangi nigetha mutikohege. Mwathani arogocwo. Na hindi iria mutumia ucio ahairwo ciugo icio akihenererio na akigua ndakwira muthuri atwarirwo ciugo cie murio. Mwathani arogocwo. Ona mutumia waku ungikorwo withe muno okia kuhe ciugo ingi ndwambaga kumuria waruta ku. Mwathani arogocwo. Adamu onake ndathikiriirie ni ariganirwo atiriri niwe wari president wa mugunda akiaga guthikiriria. Mwathani arogocwo. No ni aregire kuigua uria eritwo ni mwene mugunda ati muti uria wi haria gatagati ndukanauri. Mwathani arogocwo. Adamu akiiwo maiyo akiiwo ni mutumia kugerera Shaitani. Bwana asifiwe. Na hindi iria Adamu athire agituirwo itunda riria Ngai agiritie ririo. Mwathani arogocwo. Hau noho moranirwo na Ngai immediately. Amen. Nguo iria ciare thiini wake cikiyaura agikora enjaga. Bwana asifiwe. Na ngwenda gukwira atiriri hindi iria Adamu atuirirwo itunda ndendire kinya kuria mutumia wake waruta ku. Mwathani arogocwo. Ndendire kumenya itunda riri tokorwo hihi ni riria. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Adamu no itunda oire. Ona ndirona te yogire moko. Ona ndirona to yoire kahiu. Ajiririe kuwa itunda. Ajiririe kurihimbita o hindi yo. Atana meria ri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. O riri atana meria ri. Akiumirerwo.
uga oriri Bwana asifiwe atana meliari akiumirerwo haleluya akiurio koreire amen koreire Bwana asifiwe koreire muti uria wa itunda riria andu aigira ritikareo akiaga ciugo amen riria agira ciugo akiuga ni mundu uyu waheire ni uyu watuma Bwana asifiwe nake Ngai ndendire kumenya kana ni mutumia wake tondu Ngai niwe erite Adamu we mwene Bwana asifiwe ngwenda gukwira kirikaniro kiria Ngai arikanira nawe ona gugikaima muraika iguru kana guku thi ndukanagarure kirikaniro kia Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe tondu korwo Adamu ni atuirie mwihitwo uria eritwo ni Ngai ono muthi una manama tutingikuaga ono muthi tutingithinaga tungituraga turiaga indo cia mithemba yothe tondu Ngai witu endete tuture nake mwathani arogocwo Ngai witu ndendaga tukoya icembe tukarime Ngai witu endaga tuture turumitie mwihitwa mwathani arogocwo Ngai witu endaga tuture turumitie mwihitwa my goodness tondu gutire kindu ona kimwe Ngai erite mundu ndekumuhe gutire o tiga muti uria mwirire atiriri o uyu tu tigana naguo Bwana asifiwe hindi ria ndungata ya Ngai ya gukania kiugo angikoo kiugo kiu wana kiigua tondu morutani ni mokite maingi muno ungikorwo ni mundu no rutani uria arakuhe nduri wa wuigua mwire mwihitwa wakwa ndirigarurira tondu ni turi na kiriko na Ngai ti ucio Bwana asifiwe na nikio gitumi ona tha ici matini andu aingi tha ici metigite njaga muno tondu ni magire kumenyerera mwihitwa wake anjiriria mundu wake aga kumenyerera mwihitwa wake anjiriria ni muru muno ni uriaga Bwana asifiwe na ni urakora andu aingi muno gutiri undu matarahota gwika ona muciari ni aracokerio ni mwana tondu ciugo iria akorerera andu aria arika riake ni iria ciakoreirwo mutumia wa Adamu ni Shaitani Bwana asifiwe gutiri muciari uri wariria mwana kiugo kiuru amwiraga gerera gacira gaka mwana wakwa na ni ugutoria oimira kuri rika riake akorano na ciugo iria muciari amurutire mwathani arogocwo ihari yakwa hwaine wa umuthi menyerera mwihitwa waku na Ngai menyerera kiriko giaku na Ngai menyerera ciugo iria waiguire kianjiriria nicio ciguguturia thiini wa muturire waku wow makofi kwa Pastor Tito wa Bethi amen ona nyumwe kuri Facebook makofi kwa Tito wa Bethi ona nyumwe mecii reka ituhurire Tito wa Bethi menyererai mwihitwa na umenyerere kiria Ngai akurehire guku thi tondu Adamu kondarire itunda kondarire nyitire kone amenyereire kiriko Ngai ndangiekorire ona mehia matutingi namo amina riu namba ya thimu nigetha mundu ngenda gukuhurira thimu niguo akwire Pastor Tito no wandathima amen na maundu makiagirire thank you muno Martin na urikie na ihoya ndagika imwe umuthi niwe warikie ithagumia namba yako ya thimu mwiroreri witu wa Kameme ni 0720 770 851 0720 770 851 jitagwo Tito wa Bethi Pastor ungethithine wa YouTube ni ukongora kana Facebook Tito wa Bethi Kigoso Live Ngai akurathime Martin ngwire o mweri 29 ni twagiuka mweri 29 tigwo muthenya munene muno niguo turathi gukungwira mundu uyu wa Ngai mundu ndehota kwiyenja mwathani arogocwo ni arathi kugura mundu uri utumaga athere niguo mweri 29 uyu turi riu wa mugwanja badi no ri reke mwangi tugetumaga mbere atukorage kuo ni agoka na thuti ingi na takahota kwaria ni ithu tugakwariria ndungata ya Ngai haria matangi oha kibo ni tuko tukimahe update ona na mbere mundu angihuthira nigetha akorwo agiuka muthenya ucio amen asante sana Ngai arokora ndu gituhoere turiki tucokie ngatho ithe witu ni twakugoca ni twagutia gutire Ngai ungi utarie tawe thengi ni tondu wa hindi ria twanjiriirie uhoro wa gugutungata kinya mahatha-ini ma twarikia kurikiriria ni twagoca ritwa riaku twagutia tondu gutire Ngai ungi utarie tawe ndungata yaku ya mbere ni kurugamite mwathani na aria kiugo uhoro wa marua maria twandikirwo ni thu citu muthamaki Ngai wa matuini na ni ndarikiriria Jehova mwihitwo uria wakirire ngoro citu Shaitani ndakagerie gutukarura twakuhoya muthamaki ithu turakugoca ona ria matwiroreire muthamaki tuturerie mihitwa itu nigetha utagakinyanira uthamaki-ini waku ni twagutia muno ni tondu wa Martin turo mwikirite maguta maingi turo mumenyereire mwathani ona riothe muthamaki maratuma tukinyire andu othe thiini wa bururi witu marathime thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo
Oguo niguo twakuho. Amina. Thank you. Etagwo Pastor Twa Bethi ni wagutuheaga ithagumia. Ni kurike turarikia ndumira muhotani my director nigetha tukorwo tukiumagara immediately. Pepe number yuma 919155. Account ni K na muhotani witu agikorwo era-ini na wega njikirio na haha uguo nigetha confirm. Etagwo Jacob Geshia ucio niwe muhotani witu era-ini ni hihi Jacob. Kwa atia? We mwega. Ndi mwega biũ. Etagwo Martin wa Janet. Amenyithio we he undu weka thiini wa tabarino ya Kigoco Sunday. Ni ndekore otwirire. Na riu thimu yaku ngirora thaa ici ina 1,200 Martin witu. Icio ni ciaku twakunengera Jacob. Na rucio rwete thukuru ni ona uri ikite wega. Baitha ici ana iracoka rucio kuma ni midi. Rucio ru maundu matiagioka wega. Thengi muno ngenete muno Martin. Wewe murathime. Thengi muno. Twakunengera pecio na thayo na wega wa Ngai. Ikite wega muno ngenete. On behalf ya my producer, director, cameraman, all the matu matafareno ikinyiranire my live band, all the matu matafareno ikinyire backup all the ona inywi mwakora hamwe ithe atungatiri othe aria maima haha na inywe eroreri akwa aria muma kuria Facebook page ya Martin Janet HSC magana na magana Ngai amwike maundu mega inywe mwitanaga hindi ria twi haha mugatuikaria kinya tukarikia nitumwendete tukumwira Ngai witu amunengereria o mundu kiria eriragiria. Shalom, shalom, shalom. Kwa heri ya kuonana. Twende. Kameme TV, muthegi wa ruriri. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa ithiri. Eko mwire tu. Jungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukora. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia nginya koro. Pole. Hega. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu.